Aini na content creators arĩa marathiĩte thĩinĩ wa igongona rĩa Ngaruya Junior nĩ meyumĩria na gũ-confirm ndeto ikoretwo igĩ-trend gũkũ online ciĩgiĩ irio iria mararĩte thĩinĩ wa igongona rĩu. Othe marĩ na ndariri ihanaine, ruo rwa nda na kũharwo, na othe marahanyũkire thibitarĩ gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndeto ici ti njĩkĩre mũkonde kana hihi nĩ irio iria mararĩire igongona rĩu irarĩ njĩkĩre thumu, but amwe ao nĩ metĩkĩra atĩ irio icio nĩcio cirĩ na ũhotekeku wa gũkorwo irarĩ na kaũndũ irarĩ nako. Kũroria wa Kũroria TV akorwo akĩandĩka akiuga, ndĩraharirwo mũno hwaĩ wa ira ndauma igongona rĩu, no rĩu ndĩ sawa. Mary Mwathi akiandĩka na kuga kiherehere ya kukula ovyo ovyo kwa sherehe ya watu nimekoma, agĩtarĩria she had actually attended Ngaruya Junior's event. Mũini Ann Lawrence akiandĩka na kuga, I am not okay, running stomach and painful stomach, it's not okay at all, but why now? You can see mararĩ metha-inĩ ĩmwe na mũini Lois Kim. Ũyũ nake kũratuĩka nĩ ndereba wa mũini Ngaruya Junior, nyarari ya Murang'a news content creator, akiuga nake nĩ mwĩhĩre mũno na akomete thibitarĩ kũrĩa arathire gwetha ũrigiti wa naihenya. MC Paul arauga we arecirĩtie atĩ nĩ stress ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa his uncle, tondũ no kũharwo araharagwo na no athiĩte na mbere na kũharwo. Akauga aratindire ũguo na tondũ thimũ yake ĩrarĩ horie kuma auma event ĩyo ya Ngaruya Junior, ndanagĩkorwo agĩciria mũno no gũkorwo na ũhotekeku wa irio iria arakĩrĩte kũu. No rĩrĩa akirie thimũ aingĩra social media, ona arĩa mararĩ nao ũrĩa mehĩirwo na ndariri ciao ihanaine na ciake, nĩrĩo akĩmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Tũkamendera othe kũhona kwa naihenya, nginyagia kairĩtu ka Ngaruya Junior karakĩrĩ very affected na maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra.